Rita rĩa kana mbunge ya Senate nĩraremirwo kũiguithania igũrũ rĩa mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũteithĩrĩria kaunti 28 kwamũkĩra kĩgĩna kĩnenanene gũkĩra iria ciamũkagĩra na hau kabere, ũkĩrũngwo gũtigĩrĩra atĩ kaunti iria cia andũ arĩa aingĩ ciamũkĩra mbeca iria nyingĩ, rĩciria rĩkoretwo rĩkĩnyitwo mbaru nĩ maseneta ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ. No makatwarie tuge uma witũ nao maige wao tucemanirie gatagati no twakira tugekora te handu haceke muno, especially iria twakwo tutari thirikari-inĩ. No mbica ya mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa yũmbĩte ndereti-inĩ ĩno ĩreyumĩririe gĩikaro-inĩ gĩa ica ikuhĩ, maseneta marĩa kaunti ciao itanyĩtwo gũcehũrĩrwo mbeca makiugĩrĩria spika wa Senate Ken Lusaka thutha wa gũtiriha gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa aretĩtie na mwĩhoko wa gũtiriha ndereti ĩno. I come from Isiolo County. With this formula or the basis, 25% of the county resources will go. What does that mean? That more services will be provided to the people, and the principles of devolution will be affected by this formula if it is forced down our throats. Murudi kwa nyumba. Munanipigia kelele. No spika wa kaunti ya Nyeri na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti aroiga atĩ ĩno to ndereti ya ũgai wa mbeca, ĩndĩ ĩtitikanĩtie ũteti ũrĩa ũngĩcenjia thabarĩ ya mwaka wa 2022 ta ũrĩa andũ aingĩ maramĩona kahinda-inĩ gaka. Kũngĩkorwo mũtaratara ũndũ kũhĩtũka makĩria mũno kwanja ũngĩkorwo kũhatĩrĩrio nĩ arata aitũ arĩa manyitanĩte na gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya thutha ũyũ, ni no nyende kwĩra mũnene wa bũrũri oe mũcarica onake ahiũrie kũrĩa andũ aya marau kana tuoete marĩa arata aitũ thutha ũyũ, tondũ angĩkorwo matigũtũteithia gũthondeka maũndũ marĩa monao maramaguna, then gwĩciria ũrata ũcio no ũkorwo wĩna ũhinga. Thengia gũkorwo ũrĩ mũtaratara ũrahe kaunti cia bũrũri wa Ngema, Nyanza, Ithũĩro na Rift Valley nyongerera ya igai rĩacio, bũrũri wa Ngema noguo ũronekana ũgĩtindĩka ithabu rĩrĩ ũrĩ woike na o rĩngĩ waya gũkorwo ũrĩ mũtirike. Mũndũ wa nyũmba itũ toya atĩ ithuĩ tũtirĩ mũndũ twendete rĩ, no ũrĩa ũtũraga o nda nyina, no mũndũ aciarirwo na nĩ athiaga bũrũri ũyũ rĩ, nĩ oĩ gũtirĩ mũndũ ũtwendete. Koguo maũndũ macio mothe marekwo marĩa mararehwo nĩgetha tũtũre ithuĩ rĩu tũhinyĩrĩirio, rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twendwo tũtuĩke nĩ ithuĩ rĩu tũkũhinyĩrĩrĩka. Gũkũ gwitũ nĩ kũhũrĩkaga raithi tondũ andũ mabataraga kuuga atĩ twĩna ũkabira, yet o makĩaria maragia magĩtetera interest ciao, no mũndũ wa gũkũ Mount Kenya mũgĩkũyũ ndenda gwatetera interest ciake. Na rĩu agĩkorwo twĩna mũnene wa bũrũri nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ na ithuĩ twĩkuo twĩna hinya na twĩna numbers, andũ nĩngĩenda kũmera nĩ atĩ onakorwo mũndũ ena kaharo ena thĩinĩ wa meciria make nĩ areke tuge mbara horoho, ihinda rĩrĩ twambe tũnyitane tũrũe haro ĩno. Bũrũri wa Ngema wĩ maseneta 5 ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ, 3 ma gĩtarũ kĩa irathĩro na 2 ma gĩtarũ kĩa Rift Valley. Maturanĩirwo hamwe nĩ maseneta 10, no kũhĩtũkia mũbango ũyũ kũrabatara maseneta 45. Gĩcunjĩ kĩa maseneta ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩkoretwo gĩkiuga atĩ thĩna mũnenanene ũrĩa menaguo kahinda-inĩ gaka nĩ gũkorwo atĩ thengia gũkorwo marũgamĩrĩire andũ arĩa aingĩ mena hinya ũiganaine wa kũhĩtũkia kana gũteanĩria mendekithia maya mbunge-inĩ ya Senate na arunao arĩa marũgamĩrĩire andũ arĩa anini, ũndũ ũrĩa manyitĩrĩire atĩ wagĩrĩire gũcenjia mendekithia-inĩ ma watho. Either gĩtarũ gĩkĩ kĩongererwo maseneta kana ũritũ wao matũ-inĩ ma bata wongererwo ũtwarane na andũ arĩa marũgamĩrĩire. Angĩkorwo President Uhuru Kenyatta nĩ arathi kũritaya, wa mbere to make sure mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte tondũ ĩrambĩrĩria August 8 nĩguo wega mĩaka ĩrĩ, tũcokie maendeleo na gwitũ twĩyende, tondũ ndwahota gũkaga ũthamaki mĩaka ĩngĩ 24 ya Moi. Wa kerĩ, to make sure nĩ tuongerera itĩ cia mbunge, very important, na andũ matikaje kũhenio atĩ mĩcaranga kĩkĩ aca. Wa gatatũ, to make sure harĩa gacumbĩrĩrĩ tũtinatigwo na itĩ cigana, tũtigwo onokorwo nĩ gĩa prime minister kana kĩrĩa kĩngĩ gĩgacoka mwena wa itũ, nĩgetha gũtikanae gwathanwo twĩ nja wa thirika, no twage presidency no tũkorwo twĩ thĩinĩ wa thirika
wa thirikari to nie ni njuria ngimegana gwere hana okorwo mutiriho metha-ini ninyu mukurio. In fact ni njuga very well, njuga wega muno, if you are not at the table you are on the menu. And whatever methods they are trying to use to intimidate, to harass or to cajole members from going a certain direction will not hold in the Senate. It doesn't matter when you think you have numbers. You cannot be using those numbers and noise to try and create an impression that we must win or we must lose. Koguo magoithie no ona ithuĩ BBI nĩ tũkũmĩciria rĩa kerĩ tondũ ithuĩ tũrauga atĩ tũĩ BBI nĩ kũgaya mbeca na andũ na in fact nĩkĩo gĩtũmi tũrauga nĩ tũgũ-support BBI. Angĩkorwo thaa ici nĩ marakĩhũra formula ĩno rĩ na he bata ũrĩkũ wa gũ-support BBI. Mũtaratara ũyũ ũngĩaga kũhĩtũka thĩinĩ wa Senate ithaa rĩrĩ kana ihinda rĩrĩ nĩ kuonania ithuĩ twĩta Mount Kenya automatically nĩ twatuĩka disadvantaged na nĩ twaikio kĩara mũmero na nĩ kuonania nĩ twahoteka na njĩra nene na kũngĩtuĩka atĩ mũtaratara ũcio ndũnahĩtũka no tũkorwo rĩu twĩna thĩna nginya wa kũ-bargain na hau thutha-inĩ tondũ tũrĩ-bargainaga mũtũngi ũtaihũrĩte. Nja wa mbunge ya Senate andũ aingĩ maroiga atĩ ndereti ĩno ĩrahũthĩrwo gũtindĩka ndama cia ũteti wa mwaka wa 2022 na warega kũrũmĩrĩrwo na ũbacĩrĩri wa mwanya. Ataaramu ũteti maroiga atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩaya gũgekora kĩrĩ gĩoike ta mwaka-inĩ wa 2007. Makĩrũgamia cira wao maroiga atĩ ona angĩkorwo kaunti cia itarũ cia Nyanza na ithũĩro iria imũnyitaga mbaru nĩ imwe cia iria ikũgunĩka, matirona ũrĩa Raila Odinga angĩtĩkĩra gũtirika kaunti cia gĩcũa-inĩ, irathĩro na rũgongo rwa irathĩro. Meciria ta maya maroiga atĩ nĩmo maratũma mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto aregane na ithabu rĩrĩ rĩerũ thengia kaunti cia Rift Valley kũgunĩka. Ndanakorwo mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ndamenya ũrĩa gũciragwo. Rĩu andũ a NASA matikĩenda gũte kura cia gĩcũa-inĩ tondũ citũ matirĩ na guarantee nacio. Andũ arĩa me mwenda wa Tangatanga no mũhaka macarie kura North Eastern. Nonyita andũ akĩereweke rĩ matingĩrira na kura cia NASA ona thĩinĩ wa handshake ũhoro-inĩ ũyũ tondũ kura iria ciarĩ cia kũheria Waititũ it was easy akĩrĩ ithuĩ twaigĩte tũtirenda mũndũ witũ. Ũhoro wa igũrũ rĩ it was easy tondũ nĩ akĩoneka nĩ support handshake na kĩ na ningĩ cira wake ndwakĩrĩ very strong. Nao andũ amwe aitũ na njuge ũguo thikĩrĩrio andũ amwe aitũ makanyitana na andũ arĩa makorwo marĩa nini kũmatetera maheo mbia nyingĩ ithuĩ tũimwo. Na kwanja kĩndũ kĩrĩa ndonire kĩũru mũno nĩ atĩ ngayũkano nĩ ĩrarehwo nĩ maũndũ ma 2022 andũ magatiga gũcira ũhoro wa rũrĩrĩ magacira ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũgaikarĩra gĩtĩ na makaria maũndũ marĩa we mũndũ ũcio angĩenda kũigua na maũndũ mau matiratũteithia ithuĩ twĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Na o rĩrĩ ndereti ya gũcenjia gatiba ĩthiĩte na mbere na kũgwata ũrugarĩ, gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩirwo atĩ mũbango mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna ũkagathĩkwo watho-inĩ ĩndĩ ũngĩrega kũhĩtũkĩrio haha kũiguithia gema atĩ he kĩama gĩkaringwo mũtaratara ũyũ ũgathĩkwo watho-inĩ na ũnyitwo mbaru nĩ bũrũri handũ wa rũma gĩgakorwo kĩrĩ gĩthũngũri. Formula ĩno ĩngĩ ndirĩ kana bill ĩno ĩngĩ ndirĩ kũhĩtũkio no ĩtũme nginyagia maendeleo thĩinĩ wa counties macererwo makĩria. Last year Division of Revenue Bill yahĩtũkire ĩcereirwo yahĩtũkire oro na kũu mweri-inĩ wa kenda na koguo maendeleo maingĩ marambĩrĩirie oro mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ nĩ maracereirwo mũno. Rĩu ithuĩ nĩ tũramuire Tuesday tũtikanjũ nĩ rĩngĩ oro wa kwanjũ oro no wathira Tuesday it's now or never na kũhĩtũkia nĩ ithuĩ BBI nĩ tũkaregana. Bunge ya Senate ĩkĩgeria rita rĩa gatano kũhĩtũkia ikereka rĩa gatatũ rĩa ũgai wa mbeca cia thirikari cia matũra. Gĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere ya atongoria a nyũmba ĩno nĩ gĩa gũtigĩrĩra atĩ mĩena yothe thĩinĩ wa ndereti ĩno yoima metha-inĩ ya mĩario mothiũ mao marĩ makengu angĩkorwo ti ngoro ciao cirĩ ngenu. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.